Rĩrĩ wandĩkithia mwerũ wa aikia a kura bũrũri-inĩ wanjĩrĩirie, gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kĩyumĩrĩtie na kũhinyĩrĩria andũ ethĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia, muoroto arĩ gũkahota kũnyita itemi rĩao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Twĩ haha kũ launch hashtag ĩno ĩrauga si story ni action, nigetha tũhote kũ mobilize youth moye ID na mahote gũkorwo to be registered as a voter, nigetha mahote kũ vote, tondũ nĩ wamenya youth aingĩ matioyete IDs na arĩa mena ID matiregistrĩte for voting. Gũtirĩ ũrĩa tũngĩuga atĩ we want change na we mwenyewe ndũrenda ku gwĩka change ĩyo. Change ĩrĩa ũngĩka nĩ atĩa? Nĩ kuoya ID na oe registration, tũrute andũ arĩa tũtirenda. Gũkũria thirikari ĩharakishe IDs ici, ĩtige kũ delay IDs, ĩharakishe nĩgetha mbeũ njĩthĩ makorwo makĩregister na IEBC, makorwo mena kura, nĩgetha matikanahingĩrĩrio nja gũikia kura ciao come 2027. Ona gũtuĩka ti andũ aingĩ meyumĩrĩtie mũthenya wa kerĩ wa mĩhang'o ĩno, gĩkundi gĩkĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro kiugĩte gĩkũhungura matũũra-inĩ gũkinyĩra arunao nĩguo meyandĩkithie, amu haha nĩho hinya wao ũkaiyũkio na kayũ kanene. Na kuona IEBC nĩ ĩrugũrĩtie maũndũ mangĩ ma kũhotithia gũkũrana mũikia wa kura, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩgathĩrĩirie ikinya rĩrĩ nĩguo kũrigĩrĩria ũici wa kura. Ni wakwa no njuge nĩ mageretie gũcenjia maũndũ macio, na nĩ tondũ wa gũkorwo nginya fingerprints sometimes nĩ ikoragwo irĩ na problem, andũ angĩ mahũraga kagoto, ciara igathũka. Iris, it is also ritho rĩkoragwo unique. It is a unique identifier ta fingerprint. Koguo ũngĩaga na njĩra ingĩ ciothe, no tũbũthĩre ritho rĩaku. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa DRM Peter Ndambiri orĩtie kamĩcini ya IEBC gũtabania mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo magĩe na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ maũndũ marĩa marabatarania hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ya wandĩkithania. Kahinda gaka niko kega utuike registered as a voter. Your voter will count, your vote will count. Na nikio umuthi turera andu a Kenya yothe, o haria mundu ari, maumire na njira nene mathie moe kura, na tondu ni gukoragwo na voter apathy, particularly in Mount Kenya, ndirenda kwira andu a Mount Kenya maumire maregister. Oigĩte kũrĩ na maũndũ mangĩ mongereirwo nĩ IEBC ma gũteithĩrĩria gũkũrana mũikia wa kura ta mbica cia maitho, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũtarĩ ũrataũkwo bata wa mbica ici. Nĩ wega IEBC yumĩre wega ĩtarĩrie purpose ya kwenda kuoya artificial intelligence cia andũ through maitho. Nĩ wega andũ mathomithio. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.